Thutha wa kanitha wa PCEA mwena wa Kibera gucinwo utuku wa Jumatatu kiumia giki, atongoria a kanitha uyu maugite matire marahota gutara hathara iria yacungiriirio ni ndugamano ya ikundi tiganite thutha wa mirurungano ya ngwataniro ya Azimio la Umoja ona kuhanora uguo magikumithia giko giki. Nyumba cia ihoero kanitha witu wetagwo PCEA Emmanuel Kibera ni uracinirwo indo iraiwo indo irathukangio na hathara iria njikiku kuu ni nene muno no twaratara tuone igana atia. Magitongorio ni murugamiriri wa gicigo kia Nairobi ya ithwiro Thegu Mutahi atongoria ya maugite mirurungano ino irathi na mbere kwambatirio rugari gatagati ka nduriri itiganite makiuria mutongoria wa ngwataniro ya Azimio Raila Odinga kurugamia mirurungano ino agitikira arugamie maandamano macio ni tondu wa maundu mangi maria moru mekikite na kungihoteka kwaranirio na njira ingi nigetha tutikone andu magikua o twiroreire tukiugaga twina raiti tutikarore indo igithukio na biashara ikirugama hindi ria economy riri uru. Atongoria ya mendekithitie kugie na giikaro gia guthikiriria mateta ma mung'ethaniro makiuga mwerekero uria bururi ukuoya uhocetio miario-ini ya kuiguithaniria hatari bara. Tutongoretio ni president witu mugathe William Ruto na mutongoria wa mung'ethaniro Raila Odinga ona no turie president witu wa tene mugathe Uhuru wa Kenyatta akorwo manyitane hamwe na no maranirie tondu manarutithania wira ona mbere yo mangicokaniria no merane uria mangihonia bururi utige kugia na mathina macio meho. Ihinda-ini riu ni moritie atongoria a kiuteti gwithema miario ingicogera ngucanio o ciothe oho makiuria maabitha a borithi gwithema kuhuthika na njira itagereire na handu-ini hoguo kugitira a Kenya na indo ciao. Nao atongoria itu a giuteti makiria aria me miena yeri ni turamoria matige kwaria ciugo ingiakania bururi tukoria borithi mugitire andu othe muteguthutukania mutikoneke kumwe ni murekira ururu muno kuria kungi mutironeka birithi ni rugamirire andu othe a Kenya na makiria imahe ugitiri. Maya mokite riri mururungano ungi uraririirio muthenya wa rucio a Kenya makiurio gwithema kuhuthika uthukangi-ini wa indo kana gukanirira o ene. Handu-ini ha Kameme TV Gitagwo Ngina wa Waduro. Allow the moderator to respond to